Gikuyu akiuga no takua ni athiaga ũgeni ageragia gwathĩrĩria andũ gwĩbangaga nĩ ũndũ wa rũciũ rũtoyo, na kambuni ya Britam ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩrĩria andũ ũigithia-inĩ wa mũthithũ wa rũciũ. Ũndũire witũ nĩ tũkoragwo twĩtigĩrĩte kwaria ũhoro wa gĩkuũ. No reke ndĩmũrie, kwĩ mũndũ ũranyona rĩu ũtarĩ wathiĩ mathiko? Ndigwĩcia kwĩ mũndũ ũtarĩ wathiĩ mathiko. Koguo andũ nĩ makuaga, na ti ũru gũkua tondũ nĩ destination ya mũndũ o wothe. No insurance thikũ ici nĩ irahotithia mũndũ kwĩbanga nĩgetha gĩkuũ gĩaku kwanja akorwo nĩwe ũreroretwo igũrũ nĩ family yaku kana extended family, to nginya mathĩnĩke atĩ tondũ nĩ wathiĩ. Nĩtũrona gĩkuũ nĩ gĩũkaga na disruption nyingĩ. Ũkona mũndũ ũraigĩte family yake kiwango kĩega, cukuru nĩ marathomaga ciana cukuru njega, biacara nĩ irarutaga, nĩ marahotaga gũikara mũtũrĩre mwega. No rĩu nĩ tuona principal breadwinner nĩ ehera na hatirarĩ na kĩndũ gĩtagwo insurance. Nĩkĩo kambuni ĩno ya Britam ĩrugũrĩtie mũbango ũretwo whole cover, ũrĩa nĩ wa kũhotithia andũ kũigithia mũthithũ ũrĩa ũkaneo family yake arĩkia gũkua. So ũrarĩha o mweri o mweri, minimum amount ĩkoragwo ĩ 3,000, na nĩ tuonaga nĩ ũkũhota gwĩ cover from a cover amount ya 5 million shillings all the way to 100 million. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo ũtarĩ ho na nĩ woete cover let's say ya 10 million, family yaku nĩ kaheo mbia icio nĩgetha mahote kwĩendeleza. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Tom Gĩtogo atarĩirie atĩ mũgarũ na mĩbango ĩngĩ ya bima ya mũtũrĩre, mũbango ũyũ nĩ wa mwanya kuona mũndũ arĩkia kũũrĩhĩra arũgamagĩrĩrwo ũtũũro wake wothe. Product ĩno twa launch ũmũthĩ nĩ irakũhe nafasi ya kũ-ensure atĩ family yaku nĩ ĩgakorwo na kĩgĩna o rĩrĩa ũgakua, na ndũgũtũũra ũrĩhaga premium kinya ũgakua, ũkũrĩhwo ihinda inini na mbia iria ũratanya ikarĩhwo family yaku nĩ nyingĩ makĩria kũrĩ premium ĩrĩa tũrakwĩra ũrĩhe. So whole life ithiaga igĩkũraga, every year nĩ rongerereka na 3%. Koguo woya 10 million ingĩheana ta example, woye cover ya 10 million, next year nĩ kũmanisha ndĩgakorwo ĩna cover ya 10 million, ĩgakorwo ĩ 10,300,000. Oho mũbango-inĩ ũyũ mũndũ angĩnyitwo nĩ ndwari ya ndĩra ona kana wathe no arũmĩrwo kĩgĩna kĩnini mũthithũ-inĩ ũyũ wake nĩguo ahote gũtwarithia na mbere mũtũrĩre wake. Koguo nĩ tũra create awareness in terms of create kĩndũ ũngĩtigĩra ciana ciaku na ciana cia ciana ciao. Andũ a mĩaka 45 makĩenda milioni 8 mekũrĩha 2 milioni 2 na family yake ĩkarĩhwo milioni 8, na ndũkariganĩrwo atĩ o mwaka a survive atakuĩte ikongerereka na 3%. Rĩrĩ rĩera rĩa wonjoria rĩtakoretwo rĩkĩagĩrĩra onjoria, Gĩtogo erĩte aigithia na onjoria matigakue ngoro, akiuga ithingithi ici cirĩ kuo no cia ihinda. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, tiga kũrora andũ angĩ igũrũ kana thirikari igũrũ, wĩtanyĩre we mwene tondũ bũrũri ũyũ ũkwenda mbĩa hiũ. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.